Kaiwe ukiriu mucokanĩrie na Ngai nyũngũ ndĩngĩũria mũmĩũmbi wakinyũmbirio nĩkĩ nũcio ngĩrega gwĩka ũrĩa Ngai amwathĩte nĩ wega wĩkunye gũtũ wĩrute na Firaũni we wĩtagwo ndũrĩ wake ndũgatuĩka wake mũtumia ũrĩa atarĩ mwende atuĩke mwendwa wake mũndũrũme ũrĩa mũmene atuĩke mũriũ wake mũirĩtu ũrĩa ũtarĩ mũhiku atuĩke mũthuriwe. Amen. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya Nikio kĩigaga na Ngai witũ nĩ mũthingu nĩ mwĩhokeku nĩ mumandũ mawĩko ma Ngai ona gĩtaigua kĩrĩa gĩtaiguaga ona gĩtumumu kĩrĩa gĩtonaga ona ũcio ũtahotaga kwaria angĩrwo atarĩrie mawĩko ma Ngai angĩandĩka ibuku rĩtangĩkinya mũthia tondũ nĩ maingĩ mũno ona tũtihotaga tũtingĩhota nĩ maingĩ mũno nĩ ma magegania ndikana ũguo nĩ ũhoro wa mawĩko marĩa Ngai akoragwo ĩkĩte nĩ mawĩko manene mũno. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai ahe mũndũ kĩheo kĩa muoyo rũcinĩ tũkoragwo agĩte ũrĩa angĩka mũndũ ũcio akorwo atarĩ muoyo ti tũburi tũkoragwo tũihũrĩte ti thibitarĩ cikoragwo cihũrĩte no kuona onaga wega mũndũ ũcio nĩ mwana wakwa na ndĩmwendete mũno reke atũre muoyo akaheo kĩheo kĩa muoyo nĩkĩo tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mũhokeku na nĩ Ngai mumandũ na ndakoragwo hana mũndũ wa thĩ na ndagayanaga ũgwati na mũndũ no ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno hĩndĩ ĩrĩa thũ ciaku ciragũkĩrĩra mũno na hĩndĩ ĩrĩa cirakũnyarara na hĩndĩ ĩrĩa cirakũmena na hĩndĩ ĩrĩa ciragũthekerera mũno cikeng'aũrĩra hĩndĩ ĩyo noguo Ngai witũ akoragwo hamwe nawe mũno. Hĩndĩ ĩrĩa kũrĩkinyaga rĩa gũkua ngoro na kuona toriganĩire no gakinya mũico rĩu ũkaigua to ngĩyũraga kana rĩu wanje gwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire hĩndĩ ĩyo nĩguo Ngai akoragwo hakuhĩ nawe. Hĩndĩ ĩrĩa wacimba mũno wanoga na thururu na macembe o hĩndĩ ĩrĩa ũranoga mũno ũtigĩtie icembe rĩmwe ũkinyire thahabu ũkericũkwo ũgacoka hĩndĩ ĩyo noguo Ngai witũ akoragwo hamwe nawe. Nĩ wega ndũkae kũnoga tha ici tondũ ũtigĩtie icembe rĩmwe ũguo ũkinyire thahabu. Kĩo tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai mumandũ na ndakoragwo hana mũndũ wa thĩ. Maandĩko ma Ngai maugaga rĩĩtwa rĩake nĩ itheru na nĩ inene na nĩ endete kũganwo nĩ tondũ nĩ Ngai mũthingu. Ngai witũ akũrathime mũno nĩ ũndũ wa thimũ ciaku we ũhũragĩra thimũ na njĩra nene we ũhũragĩra Reverend Waitũha thimũ na we ũkoretwo ũkĩenda tũke haha nĩgetha tũkorwo tũkĩaria maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩaria nĩ twarĩtie maũndũ maingĩ mũno especially maũndũ ma mũciĩ na ti maũndũ ma mĩciĩ atĩ ihiko aca nĩ maũndũ ma mwana na nyina na ithe tukaria ũhoro wa mũciĩ tukaria ũhoro wa mwana na Ngai witũ akũrathime we ũkoretwo ũkĩhũrĩra Reverend na njĩra nene we ũkoretwo mũkĩhoya na Reverend we wonete wega wa Ngai through mũtungatĩri Ngai witũ akũrathime mũno na ti atĩ ũhoro ũcio nĩ ũkinyĩte mũico no tũgũthiĩ na mbere na gũtungata Ngai no tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na njĩra yothe ĩrĩa ĩgũkorwo ho so long as nĩ njĩra ĩrĩa yegemaine na ũhoro mwega wa Mwathani Jesũ. Karibu sana my brother. Thank you so much. God bless you forevermore. Amen. Amen. Ndimwega Jesũ nĩ Mwathani. Yes. Reverend John. Yes. Waitũha wa kuma kũrĩa gwĩtagwo Ruaka. Yes. Ngai nĩanjĩkĩte wega. Amen. Na akahitha. Kũrĩ gwĩkwo wega na kũrĩ kũhithwo. Yes. Ndĩmũhitha nĩ baba. Amen. Na nganyiha. Amen. Ngetha Mwathani akĩogoci. Nĩguo. Nĩtũmũgeithia. Yes. Wega mweri wa kenda. Ngai nĩetĩkĩrie tũwone. Yes. Tũkagatha watheru mũno. Amen. Na kĩrĩa kĩigaga. Na bwana Kamburi. Yes. Tũko ngumo na ũgoci. Icokerere baba. Yes. Ucio tuigĩte. Yes. Nĩ ndarikania ciugo ciaku na no wagweta ningĩ mweri wa September wogire nĩ kuoya ikinya rĩu rĩngĩ September stepping no horo cio no wanjaramĩire mũno meciria-inĩ makwa na ngĩona nĩ mweri important mũno na wa maana ũngĩthira ũtoete ikinya na angĩkorwo biũ ithuĩ tũtungataga Ngai ũrĩa wĩ muoyo ndangĩreka mweri ũthire tũtoete ikinya rĩngĩ na nĩ ngwenda nyambe njokie ngatho ingĩ officially ndariganĩrwo nĩ ũndũ wa ũrĩa mũkoretwo mũgĩthiĩ gũcerera Reverend harĩa kanitha-inĩ
Rwaka assemblies Emmanuel's assemblies na mukaririkanaga each and every Wednesday is it Wednesdays kuma thaa 2 nginya thaa 10 niwo reverend akoragwo office na each and every Sundays kuma ithaa rĩa thaa 2 nginya thaa 8 ukoragwo wĩ muthenya witũ wa gũtungata Ngai na kũmũgoca na kũmũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa thikũ ithathatũ na tũtigitigĩte gwĩka ũguo na we ũtokete ũka nĩgetha wone magegania ma Ngai ũrĩa Ngai akoragwo agĩtungata thĩinĩ wa kĩgongona kĩu akĩhũthĩra ndungata ya Ngai na bado no njokie ngatho nĩ ũndũ wa mũtungatĩri nĩ ũndũ wa andũ arĩa makoretwo mena thina wa irio cianda Ngai agakũhũthĩra na njĩra nene ona ngoro no mũtu ũmwe tũheaga o family we karĩa mũthenya ũcio Ngai agoka na mũthenya ũyũ ũngĩ we ũrutaga ciringi yaku ciringi 50 kana 100 rĩkagũra mũtu kana matharũ kana kamũcere Ngai witũ akũrathime mũno hĩndĩ we Reverend nĩ atũrire atĩ nĩ tũheaga nginya mũndũ wĩna mũtu ũngĩ nyũmba nĩgetha athimwo meciria make na ngoro yake nĩ Ngai kana egũthiĩ kũigĩrĩra mũtu ũcio ũngĩ kana egũthiĩ That's true. Oguo Reverend Ngai akũrathime tondu riu ri ucio ni murigo Ngai akuithagia andu na ti andu othe maũhotaga that's true ni Ngai na haire murigo ucio wana kamburi ne gũkua riu Sunday no iroka iyo ngi twatigene rahitukire iyo ngi twaheanite mutu wa cabaci riu no ngiroka turaheana mutu wa ngima na tutiraheana tondu ati ni mususumuko something has been there for 3 years yes na keta tuko tukeheana na Emmanuel gutire kwaga mutu acha ever ona icio ngioka kanitha gwitũ ndongiaga mutu ona ugite goro ona ugite konye hinde wage goro ni wari muingi gutire kwaga mutu tondu tuthiri kun tondu wa biashara tukun tondu wa ngoro cia andu we are not in that church because of any business we are there because of the heart of people nayo ni Ngai atuhokeire ngoro yo na ng'ondu icio feed my sheep to komera kigo kia Ngai feed my sheep andu ni maria mahone maria cia kiro macoka maria cingi feed my sheep yes no, that's what we do for the glory of God kumahonia kiroho kumahe gina cianda na tuheaga in our church tuheaga kila mundu mutu God is my witness everybody gina suka tuheaga andu ithui gina thafuni gina thafuni we give gina maguta mako if you are there you want to become a blessing to Emmanuel's Assembly Church just call me ngara kile kunegerana for the glory of God ona we urajigua na ndone gya kuria uka Emmanuel ni ukona gya kuria ukokue mutu amen there's hope there there's laughter no mundu ya kanthani mwe uko murakaru gutukuingira kwa andu magacoka maria kenu ni uhota muno kuhe andu irio cia kuria ti horo itheru no menya ni kambuni na ndego kunegetha ati for kuhura mundu wothe ni muhothi wa kanitha ndioyaga God is my witness ndego gote atukatirio magere channel yo no ona ndia kagota ya waki o mundu ni agere channel ya Ngai agwiteire ni muhothi wa kanitha ndioyaga ngatukana mbeca kwa Ngai ndathimite I become a blessing to people ngaheana kana kanitha do school fees amen no igwariu kana kanitha mundu nyumba to Ngai njiteire to hindi ndari thi Ngai akinjoya ndokenjoya mundu ria ngewe why am I greedy don't you endete muno yes why do you love yourself mukira mundu uri ongi biruga enda mundu uri ongi tore wende arafu mundu arakuni ngaragu ukionaga that's true na no gari nyanya uragura no cio ngimurigainie ma work for now ati negwa biruga ati love your neighbor as you love yourself you know how korwo watha wina ngiri imwe wina ngiri 5 gaya imwe nduguthi hathara to nginya negera to nginya ndu mamenye nduraheanire negera mundu ucio ungi give to other person you kire kari ne gukorwo kai uratamburukia you are giving to hands of God the children home na don't become too personal for what yes leo tu hau na Ngai atutetie muno bana kaburi na thito ya Ngai miaka 3 Emmanuel ndiri yaga na ndika na mitu na irari 257 turaguraga bado 15 tukaheana we buy uguo mutu kugia goro ti thini acha tondu mwene mutu ni uiguru na no uheanaga na tondu ndureka kugetha ugie fame ureka kugetha andu a Ngai mona gya kuria na nigetha Ngai egocirie tondu kinguri bona ka utingiru Ngai atagigocirie nakio
there's nothing riu ri katune mutuini ngai aromurathi maria maraheana ngai amweke wega na muhithe amen bwana Kamburi ya kaundu kamwe ndirokire kuona na kaundu kau ni kangiite muno for long ndagwa no nginya njuke share haha kuri andu aya maratuigua kire kiigaga na kira makirine atiri bwana Kamburi hei turongethire kurege yona broti cito ikaraga hei tura ungethie rikurege eni rikurege fiu na rikwagithie thayo no kore warikara hu miaka 3 niguo ndikuregete ini yes kana ona in your life itura ekegwere Kamburi na I'm saying this for the glory of God handu mathia ngina America ikamarega yes Nikuo muno gatamaka muno kaigua mundu ni acokire yes kana acokirio trio ndirigwire ndikumugweta o muini athire America athi guthoma atuke muhunjia athi kundira kurathire akionekana ngena hudu mutwe autuko akinitwo kana suspect aikio thini akiuma agicamania kurungaria ngakiguthana hei tora mundu athiaga rikamurega hei tora ringi kurega ogacemania na maundu na iundu hei tora ti matura mothe mangigwitikira mwana Kamburi and people need to be very careful kumenya itura rira riragwitikira to no struggle na umene ngina ngai ndari handu arokira acha ni kumenya you need to know ni tura riri ku ngai agwa to o mundu wothe bwana Kamburi hei tura riri ngai akwasainiire we yes onawe yes there's a lot ni kuri itura ni kyo mundu gwitwo Ibrahim ari rotene ngai uma itura ryanyu ume itura ryanyu ngakurathime uma kana niko ngai murathime ryanyu wamurire the Bible gatimi tadoma riri bwana Kamburi umuthe ndina horo mwega muno umuthe shagaria umuthe ndina horo mwega muno in the book of Ruth the mera Ruth umuthe gugutengeria muno tondu riu to September no nginya tu ikinya riu ringi no nginya tuthire ikinya riu ringi September stepping to a new door stepping to a new progress stepping to an open heaven that's the meaning of September kugwa no nginya step no nginya stepping September stepping August step to a new level to the glory of God amen todo bwana Kamburi kengwire ni ndoka ni rofio go ndiajitikirire no nitokari horo cio baadaye ni ambire kugutha hanini kingutha we aigutha mundu ari kugutha miaka mingi ni kuma 10 7 back up to 10 kingutha riu yagutha kio wi ha ruthu emwe o imwe tu ruthu imwe tuthome no ma matuko-ini ma tene hindi iria atirĩrĩri bũrũri maciragira andũ rĩ nĩ kwagĩire ng'aragu bũrũri-inĩ na rĩrĩ mũndũ ũmwe wetagwo Elimeleku wa kuma Bethlehemu thĩinĩ wa bũrũri wa Juda warĩ wa mbarĩ ya Efiratha nĩ athire gũtũũra kwa ihinda bũrũri-inĩ wa Moabi athire arĩ na mũtumia wake Naomi na ariũ ake eri Mahaloni na Kilioni riria maturaga kou ithatu ikauga atiriri Roma Elimeleku agikua Naomi agitigwo ari wiki na ariu ake eri inye kauga atiriri na ariu akio makihikia airitu a Moabi umwe etagwo Oliver na ucio ungi etagwo Ruth nao magitura kou ta miaka 10 uwo ni kwa miaka 10 nini jenda takwa bakini kado mu na ni uyu yoaita very sweet idano kauga atiriri nao Mahaloni na Kilioni magicoka magikua Naomi agitigwo ari wiki atari na muthuri kana ariu idano tukauga atiriri thutha ucio Naomi ni igwire ati mwathani ni arikitie ndoba kurathima andu ake na akamahe kimera na to kimera kiega ni undu ucio
agigiukira nigetha acoke kwao. Oh God. Oime bururi ucio wa Moabi ena atumia acio ariu ake. Oh God. Sokera urenge mundu wa Ngai. Hau gathoma. Ithathatu. Hau no turi. Irauga atiriri. Thutha ucio. Thutha ucio. Yeah? Thutha ki? Thutha ucio. Naomi nĩ aiguire atĩ mwathani. Nĩ aigua. Atĩ mwathani nĩ arĩkĩtie kũrathima andũ ake na akamahe kĩmera kĩega. Oh God. Nĩ ũndũ ũcio agĩgĩũkĩra nĩgetha acoke kwao. Oime bũrũri ũcio wa Moabi ena atumia acio ariũ ake. Agĩgĩũkĩra. Ndawe mũkĩgu Naomi. Yes. Rĩu ũhoro wĩ hau. Yes. Andũ a Ngai nĩ maigua ũhoro. Tondũ harĩ mũndũ wa Ngai nĩ kwahĩtana. Kwahĩtana rĩ. Na kĩnjĩra atĩrĩ mũndũ ũranjĩkĩrĩria. Ng'aragu kana werũ-inĩ ndũkoragwo permanent. Just ni temporary. Temporary. Yes. Na wĩ mũkristiano wothe thĩinĩ wa thĩ ĩno. Na nĩ nguga haha, but that's topic of another day. Tondũ tũrĩ thĩinĩ wa topic ĩyo ĩrĩa Itura rĩge kũrega. No mũndũ wothe mũkristiano kaburi, either you are born again, mũndũ wothe mũkwĩtagwo mũkristiano no nginya Ngai akũgererie wilderness. Gutiramakania wiu. Ĩyo ndũngĩrũga. No ngĩrũga no gacokera. Qualification icio tonga waku. Yes. Ĩyo ngĩrũga mũkristiano wothe no nginya Ngai amũgerie channel ya wilderness. Yes. Tondũ rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo kaburi. Ngai aruta ciana cia Isiraeli Misiri. That story ya Kanani. Nĩ magereire. Ndamende tũthiĩ. Aja. Tũthiĩ Kanani nĩ haha rũirũ. Tũthiĩ. Matiathire. Aja. Nĩ werũ-inĩ. Magĩthungũrũka mũno. Reke ngwĩre mũkristiano wothe na athikĩrĩrie. Na werũ rũtikoragwo rũtitũraga. Wilderness, let me tell you. Gugatĩrĩ bana kaburi. Ũthikĩrĩrie hana gĩthũngũ. Wilderness, it is not sweet, but it's good. Wilderness ndĩrĩ cama, no nĩ njega. Yes, wilderness ndĩkona cama. No, nĩ njega. Tondũ nĩ gũtrainaga kũhandwo. Maũndũ marĩa Ngai aragũtrust namo. Na nĩ kũmenyaga nĩ kuonegia gũkũ itũra rĩrĩ nĩrĩo Ngai akũhokeire. Igatimi, tondũ ũmenye kaũndũ karĩa ũgeragĩra thĩinĩ wa werũ-inĩ mwana kaburi, ona ũmũthĩ karĩa wagereire ti kũragerera. Yes, kaũndũ karĩa wagereire mĩaka ĩrĩa yathirire rĩu ti kũragerera. Rĩu ĩkangĩ. It is one step after the other. Wilderness ndĩtũraga, nĩ thiraga. Na nĩkĩo ciana cia Isiraeli ciagĩire kahinda kau cia gũqualify cigĩkua. They died all of them. Yes. Tondũ ciagĩire gũqualify. Tondũ he harĩa Ngai endaga, he ũrimũ ũrĩa Ngai endaga kũruta thĩinĩ wa mũndũ ũcio nĩgetha amwĩhokere. Ngai agũtwara endaga gũkũnina, endaga gũkwĩhokera, endaga ũgimare akwĩhokere. Rĩu rĩ, Bethlehem Juda nĩ kwagĩa ng'aragu ya kahinda. Rĩu rĩ, Bethlehem Juda rĩ, ng'aragu ĩyo yoka rĩ, ndĩaikarire. Acha, no Naomi ona nĩ kwahĩtana Bethlehem Juda akĩona ĩhĩ. Agĩthiĩ Naomi akiuma itũra rĩao. Igatimi? Auma itũra rĩao agĩthiĩ itũra rĩtagwo Moabi. Yes. Waigua rĩu? Nyũmba ya mũgate, tondũ Bethlehem Juda means the house of bread. Yes. Nyũmba yake ya mũgate. Akiuma nyũmba ya mũgate agĩthiĩ Moab. Yes. Athiĩ Moab itũra rĩkĩmũrega. Na nĩamũrega mũndũ wa Ngai. Nĩamũrega. Tondũ akinya kũu, Biblia yugaga atĩrĩrĩ, akinya Moab kĩndũ kĩa mbere mũthuri kĩamba kĩringa thĩ. Agata kũringa thĩ nĩkĩ kĩrĩa Bethlehem Juda. Tondũ itũra rĩrĩ nĩrĩamũrega. Rĩarega kwanja nginya mũthuri. No repercussion. He kũndũ kaburi ũngĩtwara nginya ciana ciaku. Rĩkũrege na rega nginya ciana. Nginya haha. Imagine matũrĩte na mũthuri wega mũno. Bethlehem Juda mathi Moabu. Ta imagine wathi gũkwĩra kuo. Maikaragĩte mwana na to mwana ciana. Na nĩ ciana. Do you know what? Mũndũ ũgwĩtwo kaburi, mũndũ ũgwĩtwo Naomi akiuma itũra rĩu ndaumire nĩ kwenda. Nĩ ũrĩonete. Yes. Akĩonire rĩu nĩwe watigia. Na nĩ aranja kanya atĩrĩrĩ atĩ kũu akĩigua itũra rĩao. Mwathani. Yes. Kadobaya. Kĩigua Mwathani nĩarĩkĩtie kũrathima andũ. Okũworire. Ĩni na kamahe kĩmera. God Almighty. To kũmarathima. Acha. Kũmahe nginya kĩmera. Now you need to know
no ubatire kumenya itura riria uri yes na ndu muthikiria ni athikiria baga muno ni ubatire kumenya itura riria uri is it a blessing hau uraikara niho yes hau ndo turi mundu wa Ngai uguo no uture uhoyaga nginya wihinge korirwo na kunyua miaka 10 no wetagirwo o uthame tu that's true hau uri itura na ikuru ni rio Nikuo wa kirathimo giaku kiri tondu thina witu kira twikaga mundu to kamburi ni kuigwa tuiguaga na kwero ri ni ciroka wega nyiri ati wina kwirwo ngiri 2 o kwirwo ungimenge ciringi 90 why tia wige kwirwo icio tijita onike urite ciothe ndonathi kuringana na roho wa Ngai wathi kuringana na roho wa andu na riu he mundu uretwo ni Ngai we mwenyewe atware kwirwo ku kundu itura riu ni Ngai araiguire we wiguite atia he mundu wi Migori akiruta biashara ya kwendia kiria marigu either na is doing well yes na uko Hihi angako niko niko muno kethi ku yes wathi ku brother ukagura marori fuso 3 maikinya guku ni meru mothe kire mundu wa Ngai na kire ngandu gatheke kire gwe ngigutho ni ini muno na iku kwanza kuona roho na iku ni muci andoni kuru ni majui Reverend John amajui ri dutete wera murumu na ikuru muchafu tokina kero na nagwa ne gwete horo riu ini rikejina muno mundu wa Ngai ngena uko ne gukwira mundu etagwo methe Ngai akurathima methe agerie maundu maingi muno na akafundithia maundu maingi ma muturire tagwo John methe mzee Ngai akurathime muno God bless you mzee yes mzee ri atugenda na triri ni tuthuire cioro muno tuthuire cioro tutautaga wa guthugua cioro na kademo ona kademo ugathugua ukeroka ne ukahero ta kademo andu cine ndurika weka kademo makana kero ni giathera ukantugwita matigagwita yeah uri mzee kijana tuthuire cioro tukete akire ko akijira kwa ukore kibwezi kwa na andu ao mara mwira kuria mututu wa ndei nikuo thoko ya kabici iroka wega na arotiriri mundu wa Ngai eroka kabici kuria imwe ni ciringi 70 na Nikuru ri ni ciringi 25 na kuria ni 70 ona ni ngithie 70 ini Itura ri kandege tukaragete ngejira tiri ona ni cira aicire rudi 75 ayira ko gwai leka tubatwa ndira tutunini ni na twakutunganie ngibanga izo gugiona tubatwa tunini ngibanga iza tukinitania mbeca ni na mzee tukira na tiriri tugatwara na ki twikira makabici makunia agiture tukiugwe tukombere gite kia bathi na thutha thutha gwikira na buti goko ciekirwo cici to andi kuma mutu andi magutaini ri petrol station ri cigatwarwo thoko-ini gathora ngude idia twikira makabici makunia manana akijira hihi twe cikinya 10 twikira ikihogi na iguru makunia 10 brother kegwe cia mbeca nyingi muno toro na mani kani mani kabici imwe ni ciringi 75 yes 75 25 imwe na mwakua makunia 10 mwathi komedia mane maingi muno ona getiga thutha ri kihurire ina twikombara kingi egetini ndure tukihaica bathi twaica bathi ri ni thio acio nigetha haria tuige rucini kindu around thaa 10 11 tukomire tuchunga mathina ona kunoga tutivira tira ito tucungire tuhetukie mutu andi bathi kiuga ndekiruga mutito mutu andi ru mbere gwituka riu uthi ate tukimuthaitha agitucokia akiura ngurai agitucokia tukinya na magutaini tukiguo kabici gitwo bathi gikura tugetera gukia kihanini tugetara mkokoteni riu ni 6 twathi hatonyoka cai tuge 6 gikinya 6 yakinya bwana kaburi ndirikana wega muno tukira kabici tu tukirwa thoko guciara ore ni arite na cita cia kana korea agemagethera handu kibanda tugicita kigira kaburi ndutia cita twacita thaa 12 12 cia rucini na cikiarwa tugetha ngina ndo akwanirira 7 utukiwa 7 tukaja 7 titina na ihenya tucoke nigetha ithirange waine tucoke nigetha rucio gwakorwo twina ikuru tugire ingi naigua
Wana kaburi kegwere. Mwali. Toki ja 6. Aja chai. Ai mwana kiakianira. 70. Rori kanta iyo kakehituka hau. Ikuite cabbage pa. Kiuga that. Gore na mira hau. Tuto mukigire abure. Abure. Ui, kwa bwana. Makaburi. Media thamaki kano kajira. Nita igua wega nita igua wega Itura turega. Likimurega na dhata shiriki. Oi. Kegwere mahanga. Ndumu wakora himuno. Boga riu arafu. Boga riu todo cianyu ni cia high class ni. Mwediria harara. Methe akiura. Nyukura. Kwanza wewe no menye riu urendia thate no kono wa area yo. Ni kanta kwaja. Na ni kanta. Ni nyumu mumite na ikuru na tukire na baadhi. Na tu turachunga. Akiura. Ora ari. Murawana girira ri. Ngimwera athi na bera kwanira. Akijate kwanira ki. Takira kura 50. Wakali sikubwa. Kegwire. Na ni idea. Bana kaburi. Ya tubutire wa kijira thate. Kegwire. Mwana kaburi. I'm saying this. Gutino na kihi. Kioririe mbogeo. Mwathani. Icio nĩ rĩmwe ya ngari na umenye mbeca imwe nĩ ũkũba twakombete ni tani ona mzee tũrokore twaigua oye ingari mzee ũkũba twakombete twaigua kũrĩa Itura nĩ rĩega ya gũthiĩ mũtitũ wa ndĩ oye rĩngĩ kaburi twathire hathara ũtarĩ wona nĩ mũgũthiĩ ĩno ya bidire cabbage icio tondũ ũũ nĩ okana thate na rĩu andu maihũrie cia thate ũrĩa ũtarĩ wona kumbe ciakoretwo ciagwa kuma bei-inĩ yeah kuma 75 yes ciũka cikinya 70 ciũka cikinya 60 ino tũgĩthiĩ rĩ ciarĩ 60 mzee akĩnjĩra tina thĩna twende 60 okĩra tũkuona tũcoke gũkinya nĩ thate ĩno nĩ kĩmako kwake we rĩu nĩ ndakinyagĩra mzee barabara akĩaragĩria nĩ kwĩyarĩria ngĩmera ngĩnjĩra rĩu ĩka ũguo Hihi we endia tuone fair tuone fair ya gũcoka nĩguo tũthiĩ tũrakoma kĩkwĩre bwana kaburi cabbage icio ciarĩkaga thaa ĩmwe ya hwainĩ tondũ ũũ nĩarĩkirie kwendia mbeca ngapi 30 ama tukimena 30 kwenda 30 na 25 tukweni ciehere mũinũke kĩgwĩre ndanjia kũrĩo nĩ mũtwe hau Itura rĩgĩtũrega na rĩgĩtũrega makonia macio twarĩkia marĩa 10 twarĩkia magĩtwĩra mũndũ ũcio gũtafanya nĩ ndakũhe tondũ ona nĩ make kwario irama Itura rĩkĩmũrega Itura kuma hĩndĩ ĩyo mũndũ wa Ngai nginya kabici ũmĩrĩaga nĩ wagire phobia ya kabici gũtirĩ kĩndũ kĩũru mũthikĩrĩria wakwa Itura rĩkũrega na kai 90% nĩ andũ ana maregetwo nĩ matũra you need to discern na no batĩrĩ gũthiĩ njĩra andũ atĩrĩ mũndũ wa Ngai before ũgĩthiĩ Itura rĩothe na mũthikĩrĩria athikĩrĩrie ũrĩa athikĩrĩria for the glory of God ũngĩgathiĩ Itura rĩothe aborie Ngai is it your will nĩ gũkũ nĩ wetwo nĩ mũndũ America nĩ wetwo nĩ mũndũ Boston nĩ wetwo nĩ mũndũ kũrĩa kũngĩ is it your will isi tondũ no ũthiĩ kũndũ ũtũre wĩhithaga
tondu wa maratathi tondu itora nira kuregire kana uture wi ngombo that's what ngina kwa nindo gacoka niguo bona kamburi itora nira kuregire riu no itigagira ati ndira ukathi ku report uguo na maratathi no ka report you fear tondu itora nira kuregire he andu ingi muno marathikiriria itora nira maregire you have tried gutiko rutanyite uthiete meru ukoma kugathi othi kore kwa George nyodia ukoma nyodia kwa thigitari nyahururu gutiko rutanyite you have tried the best no itora nire yakuregire you need to know itora rire kwagirire nigetha utheremere kuo nigetha uthike tondu ri umanye matora macio mothe muthikirira kwa thiaga ni mbeca huthagira ndathia riera no it's money yes it's money niro kaniro fiu ria mbere itora nire yambite kundega rekendaga nire nguthire muno rekendaga piu rekendaga ngira mathani is it your will joka na ikuru ngatiri cio ngiwariria ngirathikiria tiri gukoreka yura ndumire na ndukundega in Jesus name kuma hinde yo itura rikinjitikira itura ringigakurega riaririe itura riri matu katirgo biro gathini wa Ezekiel we tiri we yes is that the book of Ezekiel we tiri yes ni tiri aragiria we tiri tu amodo yo kindu gutari yes in the soil yes gati we tiri modo ntoka kwari hende ngihoro atiri no itura rikigwire bwana kamburi ringikurega umira todo you can bring repercussion ngira kuri ciana ciaku mundu gwitwo Naomi ntothikire karuka ko ka Naomi athie kundu gwitwo Beth kiria Moabu au ma Moabu Biblia ugaga umenye Naomi means sweet yes no ko akirado abethira mjuda agicoka mutikana jite Naomi ringi mujite mara niki todo Naomi athiete na muthuri na ciana acoka atari todo itora nire amuregire so sad imagine kaburi ugere gutiro ndogire tukuigora kiria kiigaga tondu ni ruti kwega twathinya hururu mugikinya ku tagwire wasabani na Adwen TV na mahigori station yegi hau bere ngatini he adogina me America urore mathire kuruta kutuko mararuta tutura ndi amarigire yes they are from this country to this mathiete ru mathie kutuko matathiete gutire kindu kiuru muthikiriria taitora ringi kurega it is very risky wakoraga ringi watuikire ngombo ya mutumia fulani yeah that's what kana agoro wi mutumia watuikire ngombo ya mundume fulani of course tondu wi bururi-ini wa ugeni that's what no ginya bikirenda you have to do it brother uga submit ogwa hikira na no ginya muhikire watuika ngombo tondu itora nire yakuregire uhurage nguo ciene cia thiini gathu no ginya uhure na ona kumuthambia itura ria gikurega you need to know na nikora ndingi muno mena depression bana kaburi kuria uri tondu itura nire yakuregire utageretie ogeretie kwendia waru ogeretie kanyama kamwe kataka karegio serious yes ogeretie mpesa ikayo kwaje umenyaga no weyuo cireketie guthi that's what utiro ndutageretie muthuri ni maratiganire na mathete mwe kindu kimwe imagine mundu gwitwo Naomi athiete Bethlehem kira aumete Moabu agathie kundu gwitagwo Bethlehem kira Moabu agacoka atari ciana ciake na muthuri yes indo iria njega can imagine yes indo iria njega itora nira murega rikiamba kura kwaja akinyogo rikiamba kuraga muthuri so sad ni kuri andu ingi muno indo ciao cithirire bara no ureheririe indo iria wende asawa ni itora kumarega ni itora ria Nairobi kigwe kumana kamburi na andu ingi muno riregete really you need to know and you need to understand your season na no fadhili ku understand itora ria kuniriko na ria kurega ria ririe to itora ria iguaga ugikaigwa itora ni ngai gutumite kuo na ni ra ku resist ni murarwa nario ria ririe speak to the land speak ino ni kuri andu maikara makaga ngina kundu makaga ni mathi kamuru makaga toro itora ria marega ni uguo we na ni gwaka maka ni misi yao nedu gana makite nyumba tondu muthuri my friend na family ya muthuri ucio huru kohoro arakire nyumba ya 18 million ha kitakiria ha kiria togote tika suru thutha wa village market ugo akinyo nyari kuri gatoro gatagwo nyari na danamikara the moment of the kuhigura nyumba yo nigu akuire yani ria muregire biu agikua kai mwathani he
andu mathiaga gwa kanyumba bwana Kamburi tindi ucio itura uri kamarega magatigana family magatigana they see magatua apart makaga gukurana na roho ucio wi hinya muingi ni kumbura tiro maraithi ni kamuru ni kumbura tiro maraithi ni mwiki tuthamire kuo ni kuregire brot ni Karen ni kundo Karen mugathi ko Wuikara ku Wuikara ku itura riu ndramenya uri ma toreke gwire bana Kamburi na guga guko I'm saying this for the glory of God na bana Kamburi this is a very strong topic oitora bana Kamburi oitora ni riri ngai ciakuo very true oitora ni riri strong man na nikyo biruga atiriri that's utoka kwa maido in the book of Matthew Jesus akiuga atiri ndungeingira itora utekudina mundu karau you cannot enter a city without dealing with a strong man yeah yes mundu karau oitora ni ritukai tugeni ture twatha kundu kuriku we no nginya utwaririe niga tutigaku hinyiririe na ndukaire uthomiri wao ndungeingira itora niko bibiri ugite oitora riothe ni rikuri anga ya tha kundu ku toro gutu gutogoro waka yes andu matha na ku ni andu aniaka yeah yes oh God yes itura tagorya rwaka toro ni rwaka ni atumia kile atumia meto atumia rwaka ri atumia cio ni mathia rui gutaha mai atumia nikyo tiro rwaka rui rwaka toro atumia mathia rui gutunina na atumia to rwaka and if you are not careful in rwaka odiana ho Jezebel yes a spirit of a woman yes oitora nere ngai ciakuo yes na onge na nikyo turarendaga mundu for no agite kukurana ni ngai iri ko ya yes ni territory iri kushika ku yes ni gatiga kuhinyiririe ndukarie mugambo wakuo to dederu it has a meaning dederu ni utederu yeah of course dadora it has a meaning kagemi yes it has a meaning yes dodori kiabu igwire ni kwabu kono kugorobu yes rothigiti gwatagwo rose gitene mwiko yo kana rwemirwa rothigiti ni tukuhuthia agatimi nuri oitora onari na Nairobi ni ngai ciakuo if you don't ugioka kwa guciariria ni cigukugutha na ni cigugutuanga na ciagutuanga ni gukumena yes todo wa submit ruguaga icio nizo cirari tu oraria todo namba kumenya territory ya itora nikiu yes which is the territory of that land yes nikigyaragia kuo taru kundu gwetagwo girigiri Naivasha yes every place has a demon has a territory nikuri demon cia itora riu yes na nikibiruga ndungeingira itora in the book of Matthew utekudina mundu karau you cannot enter a city without no go remember ko ramwit a strong man Lewe no oka ni mundu wina hinya kile ko mukora yes ndweke ngore bona Kamburi na mutkira ko nathikiriria ndweke mari muthiri wa tene ni kaga ni mundu wina hindo ahirwo gukuthi lewe ni ko mukora wa mukora na ramwe ni nakukanyagia oramkanyagia aje moto ina gatene kali mwe ina korea joro Shetani ni kahote urururu tenta kusema kwa baba lu bwana Kamburi ndego ino topic tote guthi nao na mbere because of time no itora no batire kumenya ni karao ni mundu karao riku wathara kuruku on America ni kuri mundu karao wathako na wathi no wa mukora yes na Wuikara ekwa gukurega niki no nginya kurege no na hindi ndurenda mawatho ma arabu mawatho ma ko no nginya kurege you have to bind that strong man na wa bind strong man wari tiri nigatho gwitikire todo oitora niriko na ngai cio ngeni niko kurututo magogona mauru muno magukurega we urathi kuo yes ora moranga huni bara ona thika jigwa means ni guthika itora riothe niwe no wathi Kamburi no wathi no iga handi ya kiria thika
na ndwandi na mundu kara wako ukwa guthika indo ciaku arafu yes na kwa hata na bahati njuru kwa hata waje guthika family yaku he andu ingi matete indo wana kamboni na mathikiriria tondu wa guthamira matura matari maramarega na ni kuri andu wana kamboni megi na Saudi megi na Qatar ni mathuthikiriria matura macio ni mamaregire wathi kugateso ni mundu ucio na tondu kugutiri andu anyu arĩa makuruta nguo maweka maciiko njuru na kurutithio mawira mo that's true mokombo tondu titora riaku ni tora rirakurega getimi na wathiite we innocent yes ona gina mathire kuria New Jersey magithi kuria kiria magithi kuria Switzerland magithi kuria Canada meja thereka wa matuma kuo toitora ni amacoka mekiiba toitora ni amaregire he andu marathikiriria bana kamburi na tuko mahoera itura ni amaregire na reke gwina bana kamburi mwathani shakaya utikitu kiru bana kamburi ta uturite America miaka 10 na warora kiria wikite gutiri ati dumanyaga kuria mbeca cia kuithia and they are most kina kuna cases it is very sad itura ni akuregire yes itura ni akuregire you are sweating bana kamburi but there's no result itura ni akuregire ona dumenyaga ugitunyu dumenyaga andu me Saudi marora kiria mekite gutiri mbeca matigeti akuna he andu me korea UK na korea kuki when warora mekire wikarite ku na kiria wina kio hatiri na nigo rutite wira na kio tondu itura ndirira kuregire tondu mundu karau ndaretikira witeithie na kundu ku tondu kundu gwothe ni kuri mundu karau nigo bibiri ugete ona gutikorwo nginya na athuri aitu arafu the gate to the gatekeepers yes ona ngithamira handu kionaga muthuri wa ituro wewe yo kana wewe mwenyewe ukerwo ni andu kunu wiyuithania na muthuri wa ituro niguo muthuri wa itura gatekeeper yes niwe no kana perepere ciaku no ya kibanda hau ukagea na undu na matinyitanire na sasa ndakunyita muno he muthuri my friend urathire kuiga biashara ya matunda ara githunguri torigo ni ko matunda ni ko marauma agiciga uguo agithi kugura kandi agicoka arakorire njuki kai mwathani maundu magi no menye athiete akoya TV yake akaragera andu ametaga Shairoko na carpet ni rahugere biashara inofatire kodisan itora ria urathi na waririe mundu karau utarurathi nigetha ndagakwaruke. You cannot enter a city without dealing with a strong man. Ni Biblia. Yes, God. yes. Biblia mwita mundu karau. Nuko Biblia kwa Jesus aramwita ni thino mathayo. Strong man. Yes. Itora nirega mundu. Mwathani twahoera muthikiriria. In the name of Jehovah God. Mundu othe we America. Mundu othe we Saudi. Mundu othe we UK. Aria mahatuthikiriria. Netwa mahoera mwathani. Matura macio mararutira wira. Marometekera. In the name of Jehovah God. Roso ngai mararuta mwathani. Oro mateithia. Maro na bia. Matikorwara. In the name of Jehovah God. Mundu othe ni itora agikio njera. Tohoya ohorwo. Mundu othe wathiri itora akirwara. Netondu warira mwathani. Tohoya rira riromwetekera. In the name of Jehovah God. Mwathani bisa rira me andu amekuruta. Shiro metekera kenera kiro hinguka netwa marathi batuna mundu gitwa kamburi in the name of Jehovah God matora maro metekera in the iguru riro hinguka netwa murathima declare you are blessed in Jesus mighty name I pray amen. He mundu thia itura bwana kamburi akarwara very true baya murathime ahome yes undu cio wabundithia na riri na no warire kigo kiaga muno utanamba kuoya ikinya riu aba urie Ngai is it your will ni kuri mundu uturaga endaga gwakira ciana ciake kana gukiguraga kari kega agathie gacemania na tumaciringi twake tuingie o wega ndarekaga twambe tuhorere ambe orie ni wendi waku mwathani wakoraga mbeca ici ni ciorire kana wakoraga nyumba teo ni ya kana ndana mikara na tutene mafundi na ni ayo tondu ndambire kuria na otoguo uga andu ingi ni makoretwo maikarite matura maria matari mao to ni koraga
andu ingi moka guku wakoraga nikuo mundu cio arorire cukari nikuo mundu cio arorire depression higo tondu itura ritiari riake kwina our brothers and our sisters ela me mafururi manaja mundu cio na innocent athire wira na no magituhuragira thimu akaigwa mundu oiko ni kaburi ndi gukumia ka 20 na ni ndigikura kuria mbeca cia kwaithiaga wakoraga ena nginya ekidirwo itura rire ria muregire nginya kira giothe athukumaga etagio neanite akiuga no wega areka nonyita ngwicire topic iyo ni yuma harire roho wa Ngai tondu na itura ti ciana cithiaga itura igeni ni andu agima mathiaga itura igeni magaciara ciana ku kana magathi kuona ciana ngeni na ciana ciao wakoraga marego ni itura nginya ciana ikarego ni itura na ndetekania na waigana kwa igana tondu koraga ringi ni mwathamire itura rina mwana rokaga na mbemwe mwana agachenjia koraga nginya ndarenda cukuru nyuranyita itura mwana ringi auma bai ni undu cio ni mwari mwana ringi ahetoka cukuru eto cukuru itura rina neto Nyahuru neto Githumo neto Mombatha no athi ku mwana ucio atwikira mukora hau mwana ucio atwikira muici hau na mwana uyu akitho haha nonyita na no ume haha muru agathii kuria atwike mwega uguo ni harabatara science iguru muno ya umenye mwana wakwa ni agirirwo ni guthi ku aretirwo cukuru Is it the will of God? Is it the will of God? Mwana wakwa ni agirirwo ni kuhikio ni mwana kio That's true. Ni wendi wa Ngai. Ti korora mbia. Mbeca ici ciakwa ciagirwo ni kugura ngari ino. That's true. Is it the will of God? Yes. Tondu itura toriria ungithi wake. Torio. Ona ngari ni gatura kare uturaga hau thiini. No ko ni ko ithandu kuria. Ona no gakurege. Ngari no gakurege. Nduonaga mangari igwaga na ndihutio haro no mundu cio agathira niguo na ngari gacoka bara gathondeko tamakane gacoka bara gathondeko ni ndo kurega ndamaka muno mundu akirego nginya ni shaitani shaitani agakwira ona guko no wathi tora bana kaburi ngui cigakwa takwira na cigathuka na ikana duonaga riri rugo kuhengerekana na my brother uyu murata waku wetwo Saimokei eti murata gu muna makeria gutu ni kwari bata ici cia kurukuru good icio kwa jana jere kuri bata ita kumuona Saimo ndiendaga kumuona Saimo cokerera Ngai eki kinini tondu nake aroga na cio utari wona bata ici eni no he bata itendaga kuona kabiru no iriirwo eni ni uranyita undu ucio waku ni wanjaka muno muthenya wa umuthi tondu ni undu ungikorwo ungiaga kuwa undu ucio na mwiriri ukue na njira ya roho wa Ngai ndakura ni ukumenya nginya ona ungicoka thutha miaka 10 ni ukumenya haria waterere ikinya na hau uterie kinya ungicoka no watherema ndakura no watherema no twage gukorwo na ringi guku Nairobi ni tondu kaingi guku Nairobi ni nyumba tukomboraga ukoraga wathirwo ikombora nyumba ya ciringi 70,000 warihire wega mieri 3 mbere mieri ni wengi yothe ni bara na auctionia kana waikaraga kanyumba ka 3,000 waturago hingagirwo na giconoko no wathire ya 20 urihaga peaceful kana gatonya broti thina mwambanirie naguo hau kiugo itura ndathire tukireke ndathire ndekaraga uthiro nyumba ya 3,000 na ndare maokuriha 3,000 ndatha marwaka ya nyumba ya 20 ndinare mogina ni kuriha no na ndumenyaga ciumako na Ngai yake cia ngathi na ngathi cia goro tukajamba cia goro no 3,000 ndare mo ni kuriha yakiremaga 3,000 ina giconoko na ukamenyekaga mutungatiri uria rent ni landlord wakwa ndare mogina ni kumuriha 6,000 no ndathi ya 20 ndi ndare mo tonda thire itura riria Ngai arenda ko itura tira ithi ata tiare hena raithi ni wendi wa Ngai ni wahoya ihoya riega muno wahoera andu aya
nigetha Ngai atume andu amahikuke maitho mamenye matura maria magirwo ni gukorwo mari no horo wa Ngai ungenagia muno hindira warikia kuhikuka maitho kuma itura riu umaga ona hatikoragwo hena thina wona warikia kuigua ati mugambo mwathani okite itura rianyu na ni arathimanite nginya na kimera wa indo ciaku umire amen guko ni mitambo-ini ya Nikio kiigaga na ni wega Ngai witu akorwo iguru ritu na tuhingure maitho ma mwiri ona maroho nigetha tumenye matura maria twagirwo ni gukorwo turi na no wajuhigia na njira nene tondu ona haha tuikarite thi wanjirire hindi mwe giki ni kigongona na niyo ni tukoretwo twina operation nene muno na nditu ya tukamenya kana ni reverend wa Ituha wagirwo ni guikara hau nigetha okia tuhe uhoro riri ni itura riake ria kuheanira uhoro haha mitambo-ini ya Nikio kiigaga ri riri ni itura ria reverend reverend ni akoretwo agiuka guku na tukaria muno uhoro wa hunjira maratunya andu aria angi in the name of Ngai auga ni kuri andu maroka haha magetua ni anabii no thutha wa thiku cigano ni hurirwo thimu nyingi muno ngiorio uhoro wa andu maraturite mokaga hana riu matiroka tondu itura riri tiari ria kuheanira uhoro haha let me reke tukorwo twi logic ni uranyita tondu haha tutiukaga kuhenia andu haha tutiukaga ati tuhake andu tuhake mehia rangi niguo na no tutanamba gwika maundu ma ni twamba nginya kuhoya tukera Ngai muthenya muna tuna interview ukehaririria na hau na ninge haririria na haha tondu tutingienda undu ungiuka gutuike ati haha tiho twagirwo kuheanagira uhoro no uhoro ungenagia muno wa Ngai ni ati angikorwo mundu ucio ti wagirwo kuheana uhoro haha ona tithi tumwiraga thi niguo oigata tondu itura riri tiria ntiriake Ngai witu arotuhingura maitho tumenye haria twagirwo ni gukorwo turi niguo reverend hena namba yaku ya thimu 0723 227 462 0723 yes 227 462 yes na wa Wednesday na nyonaga andu kuria Rwaka every Wednesday kuma thaa 2 ngina thaa 10 no ndure tungenda kwira andu aya bwana Kamburi tukirikia na iki ni kiuria tukumuria twi nawe hau riri ni wendi wa Ngai uthi urie Ngai uguo mwathani am I doing your will haha ndiri ni wendi wako hau ni ukumenya kana itura ni ria Ngai kana itura ni riega haha ndi ni wendi wa Ngai is it your will ndakuhoera may the will of God be done amen in Jesus name amen nyongerere iguru wogu njugi atiriri tukurie kiura twina reverend ciugo icio heaga andu ri maheni macio henagia andu ri uguo niguo wagirwo ni gukorwo uguo we utunyaga andu na njira ya Ngai ri magakuhurira thimu ukamera igongona ni 100 kana ni 50 kana ni ciringi 10 ni wiru ya Ngai ni wega wiyuri tondu maundu macio ni magucoka makaria mundu thutha tondu itura ria ithu tutaigua nginya na umia tunyirwo muthuri na ciana na magikua uguo ni wega nawe wiyuri kumenya kana niguo Ngai witu arenda namba ya mitambo ya Nikio kiigaga ni 0723 023 684 na Ngai witu amurathime muno amen akimuhe matura maria mari manyu amen asante amen amen God bless you sir amen God bless you sir amen in Jesus name amen baraka